Itu rĩa kĩeha nĩ rĩũmbĩte itũũra-inĩ rĩa Makima kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa mwĩrĩ wa mũbĩa Michael Maingĩ ũronekanire ũthikĩtwo irima-inĩ hakuhĩ na rũĩ wĩikĩtio ikũnia-inĩ. Sisi wakati wa likizo huwa tunaenda mahali tunataka, lakini na mimi father alienda nyumbani, na baada ya wiki tuseme 1 ama 2, ndio tulipigiwa simu tukaambiwa father haonekani. Magana ma aikari a o hamwe na mwarĩ nĩ magwĩkinyĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthikũria mwĩrĩ wa Maingĩ ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 42, kũrĩa obitha kuma rũhonge rwa DCI maugĩte mwĩrĩ wake uma na nguraro itiganĩte, kĩonereria atĩ nĩ aratharĩkĩirwo na kũhũrwo mbere ya oragĩtwo. Relatives have tried to identify the body, though for now, because of the condition of the body, we cannot be very certain that he is the one, but the other procedures that will be undertaken to complete that identification process. Arĩa mararutithanagia wĩra nake mamũkumĩtie ta mũndũ ũrarutaga wĩra wake na kĩo na oho ta mũndũ ũratongoragia tabarĩra cia andũ ethĩ diocese-inĩ yake. Alikuwa mtu active sana. Kwanza alikuwa na dini na youth. Mtu mwombaji mwenye kupendwa na watu. Kwa kweli tumemmiss father ambao ametufanyia kazi ya maana sana katika Thatha parish. Hata si Thatha, karibu nini Machakos yote ujumla. Kũringana na Danson Ndiru ũrĩa nĩ obithaa wa rũhonge rwa DCI na ũrĩa ũkũrũgamagĩrĩra mĩhang'o ya gũthikũria mwĩrĩ ũyũ, augĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya ũthuthuria nĩguo kũmenya gĩtũmi kĩa mũbĩa ũyũ kũragwo na njĩra ĩno. He might have been murdered a day after or on the same day. We shall get to know that. So the body is not in a good condition. Yeah, the body was in a sack, and we are holding one suspect in connection with the murder. Maingĩ arakoretwo ambĩrĩria rũtha rwake rwa o mwaka na ararĩ athiĩ kwa kahinda ka mweri ũmwe kũrĩa araugĩte agũkorwo agĩcerera aciari ake mwena wa Tala. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.